Ndakugeithia murata na muthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana harĩa tũkaga tũkomanĩria kiugo kĩa Ngai na makĩria wiki ĩno tũrarora wathani wa Jesũ Kristũ. Wiki nĩ wiki ya Easter, rũciũ nĩ Good Friday, tũraririkana mũthenya ũrĩa Jesũ anyaririrwo na akĩambwo mũtharaba igũrũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na ũrĩa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra na gwathĩka Ngai amũtuĩte Ngai na akamũtua mwathani. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora wathani wa Jesũ Kristũ, na ndĩna mana ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ akwarĩirie na nĩ athiĩte na mbere gũkũmĩrĩria ona gwĩkĩra hinya. Na nĩ tũronire mũthenya wa ira atĩ Jesũ ndarĩ na hinya wa gũtungata na kwĩnyihia, enyihirie kinya akĩambwo agĩkua gĩkuũ kĩa mũtharaba igũrũ. Noguo ti kuonania atĩ nĩ arucire kĩndũ kana nĩ arucire taito yake kana kĩruci gĩtĩo gĩake. Aca, makĩrĩa mothe Ngai nĩ kũmwambararia amwambararirie na akĩmũhe rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ me mothe, o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Mũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa Jesũ enyihirie ũtukũ ta wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩtaga ũtukũ wa ruo, tondũ nĩguo Jesũ enyihirie, nĩguo agĩthambia arutwo ake magũrũ. To ũguo, ũtukũ ũyũ nĩguo Jesũ akunyanĩirwo nĩ Judas akĩendio betha 30 nĩcio endirio nĩ Judas. Ũtukũ ũyũ noguo Jesũ akanirwo nĩ Petero akiuga niĩ ndimũĩ, mũndũ ũcio mũragwĩta ũhoro wake ndimũĩ. Ũtukũ ũyũ noguo Jesũ ahoyaga mũgũnda-inĩ wa Gethsemane, harĩa kamũgũnda-inĩ, Baba angĩkorwo nĩ wendi waku eheria gĩkombe gĩkĩ kuma kũrĩ niĩ. Warĩ ũtukũ wa ruo, na noguo akĩnyitĩrwo agĩthiĩ gũcirithio kwa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. No maũndũ macio mothe matanahanĩka, nĩ kũrĩ lesson arutire arutwo ake, na nĩyo ingĩenda tũrore ũhoro wayo mũthenya wa ũmũthĩ. Amerire mũnjĩtaga mwathani na mũkanjĩta Ngai, na ũguo nĩ wega, tondũ ũguo noguo ndĩkĩrĩ. No angĩkorwo niĩ Ngai na niĩ mwathani wanyu rĩ, nĩ ndamũthambia magũrũ rĩ, ona inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũtungatanagĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Jesũ kũhainĩ gwakinya makĩrĩa sapa, maandĩko matwĩraga atĩ oire taurũ na aikara thĩ na akĩoha njohero, agĩcoka akĩoya karaĩ agĩkaihũria maĩ, akaihũria maĩ akĩambĩrĩria gũthambia magũrũ marĩa marĩ na rũkũngũ, marĩa marĩ na gĩko, magũrũ marutwo ake marĩ othe. Kinya Judas ũrĩa wamũkunyanĩire ndamũtigire na thutha. Reke ngwĩre amathambirie magũrũ marĩ othe, akĩmathambia magũrũ. Of course nĩ tũĩ akinya he Petero nĩ amwĩrire aca niĩ ndũgũthambia magũrũ, nake akĩmũrengera gũgũthambia magũrũ, nĩ kuonania tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Jesũ akiuga aca, angĩkorwo nĩ ũguo rĩ, gĩthambie kinya mwĩrĩ wĩ wothe. Jesũ akĩmwĩra ũrĩa wĩthambĩte magũrũ nĩ mũtheru, na nĩ ndĩramenya nĩ twarĩtie ũhoro ũcio hau kabere. No lesson ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩnyihia kwa Jesũ na agĩtuo Ngai na ũndũ wa ũtungata wa gũthambia nyarĩrĩ cia arutwo ake. Reke ngwĩre my brother, my sister, nĩ kũrĩ andũ ngũrani ngũrani Ngai arĩtũrehagĩra tũtuĩka a kũmathambia nyarĩrĩ, na tũtithambagia o ũrĩa ega, arĩa twendete ona tio twambanagĩrĩria nao. Ngai nĩ aratwĩra atĩ ũtungata wake kana wathani witũ no wonekanire tũngĩtĩkĩra gũthambia arĩa tũrĩ thiritũ nao nyarĩrĩ ciao, na kinya arĩa maratũkunyanĩra ta Judas na arĩa marĩtũkana ta Petero ũtukũ wa ũmũthĩ, Jesũ akĩmathambia nyarĩrĩ. Na rũgano rũu tũruonaga thĩinĩ ibuku rĩa Johana 13. Johana 13 kuma kamũra-inĩ ka mbere, hau nĩho Jesũ ambĩrĩirie gũthambia nyarĩrĩ. Maandĩko maraiga kuma mũra-inĩ wa kerĩ, na rĩrĩa marĩaga irio cia hwaĩ-inĩ, mũcukani nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra ngoro-inĩ ya Judas Iskariota, mũrũ wa Simoni, meciria magũkunyana na Jesũ. Jesũ nĩ amenyete atĩ arĩ ithe nĩ amũhete ũhoti wa maũndũ mothe, na atĩ oimĩte kũrĩ Ngai na acokaga kũrĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio agĩũkĩra akiuma hau marĩagĩra, akĩruta nguo yake ya igũrũ, akĩoya taurũ, akĩoha njohero. Thutha wa ũguo agĩitĩrĩra maĩ karaĩ-inĩ na akĩambĩrĩria gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ, akĩmagiragia na taurũ ĩyo eyohete. Rũgano rũu rũgagĩthiĩ na mbere, agĩcoka agĩkinya, reke nduge thiĩ mũra-inĩ wa 13. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, mũnjĩtaga mũrutani na mwathani,
na ũguo nĩguo kũrĩ, nĩgũkorwo ũguo nĩguo ndĩ, na rĩrĩ, kuona atĩ niĩ Mwathani na mũrutani wanyu nĩ ndamũthambia nyarĩrĩ, ona inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo mũthambanagie nyarĩrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ĩyo nĩyo lesson ya mũico ĩrĩa Jesũ arutire arutwo ake. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno angĩamerire, tondũ nĩ kũmatiga amatigaga. Ciugo cia mũndũ cia mũico nĩ irĩ bata, no lesson ya mũico ĩrĩa Jesũ arutire arutwo ake, tiga ona matanamba gũkĩrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani na maũndũ marĩa tũririkanaga, nĩ amonirie lesson ya gũtungatagĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mathambirie marĩ othe nyarĩrĩ, nĩgetha atuonirie atĩ ũtungata witũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ restricted kũrĩ andũ arĩa ega, kana kũrĩ andũ arĩa tũtwaranaga nao, no kinya andũ arĩa matũthũire, arĩa marĩtukunyanĩra, arĩa marĩtukana, kinya andũ arĩa mekaga atĩa matũbetreaga. Ngai nĩ aratwĩra nĩ tũrĩ na responsibility ya kũthambia nyarĩrĩ. Reke ngũrie my brother na my sister, kahinda ta gaka tũrathoma ũhoro wĩgiĩ wathani wa Jesũ Kristũ rĩ, na ũrĩa wathani wake wonekanaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, nũ Ngai angĩkorwo agĩkwĩra ũthambie nyarĩrĩ? Tokorwo nĩ mũndũ mwarĩ close mũno nake, na kinya ũmũthĩ ũyũ mũtiaragia, Ngai arakwĩra nĩ ũndũ wakwa rĩ, no woe tauro na woe karaĩ ũmũthambie nyarĩrĩ, ũmũhũrĩre thimũ, hihi ũciki reconciliation. Angĩkorwo nĩ mũndũ wahĩtĩirie, ũmwĩre akuohere. Angĩkorwo nĩ mũndũ wakũhĩtĩirie, ũgerie kũmwin back nĩgetha win. No wĩke ũguo nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa Mwathani waku na mũrutani waku. Mũnjĩtaga Mwathani na mũkanjĩta mũrutani. Angĩkorwo nĩ ndenyihirie ngĩthambia nyarĩrĩ cianyu, ngĩthambia nyarĩrĩ cia Judasi, ngĩthambia nyarĩrĩ cia Petro ũrĩa wanganire, ngĩthambia nyarĩrĩ cianyu mũrĩ othe erĩ, niĩ na niĩ nĩ lesson ndamũhe, mũthambanagie nyarĩrĩ. Nũ Ngai angĩkorwo agĩkwĩra ũthambie nyarĩrĩ? Mũndũ mwarĩ ndũgũ na nĩ mwahĩngĩcanire, no ũcokie ngwatanĩro ĩyo, wĩnyihie ũthambie nyarĩrĩ. Nĩha ũrarĩka ego yaku yũke gatagatĩ gaku na relationship ciaku na andũ arĩa Ngai akũrehire. Na reke nĩnyendaga kuga, mũndũ o wothe Ngai anarehe your way nĩ harĩ na gĩtũmi, na ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũrora na face value. Ũtanamba kũmũmena, ũtanamba kũmũthũra kana kũmwĩta rĩtwa, ũria Mwathani warehire mũndũ ũyũ kũrĩ niĩ na njĩra ĩrĩkũ? Maandĩko matwĩraga atĩ Jesũ araririe ũtukũ mũgima akĩhoya rĩrĩ, atanathura arutwo ake, na ũmwe warĩa aheirwo nĩ Judas ũrĩa wamũkunyanĩire. Nĩ kũrĩ Judas Ngai arĩkĩraga thĩinĩ waku nĩgetha akũrute lesson ya gũthambia thũ ciaku nyarĩrĩ. Nũ Ngai arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũthambie nyarĩrĩ? Tokorwo nĩ mother-in-law, tokorwo nĩ father-in-law, tokorwo nĩ ex-husband kana mũtumia waku, tokorwo nĩ mũndũ ũtendaga kũigua ũhoro wake, nũ Ngai angĩkorwo agĩkwĩra ĩno ũthambie nyarĩrĩ? Reke ngwĩre, Ngai nĩ amendaga relationship citũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. We mathambie nyarĩrĩ, tokorwo nĩ marĩkinya handũ meite ũrĩa Judas eitire, no nĩ marĩkinya handũ ta Petro ũrĩa wamũkanire amũcokerere, aririkana ũrĩa Mwathani wake amũthambirie nyarĩrĩ. Okorwo nĩ kũrĩ lesson nene mũno Jesũ aturutire ũtukũ ta wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ atĩ tũthambanagie nyarĩrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Reke tũmonie wendo witũ, practical love. Na tokorwo kũmathambia nyarĩrĩ ũmũthĩ rĩ, nĩ kũmahũrĩra thimũ, tokorwo nĩ gũthiĩ kũmona, tokorwo nĩ gwĩtia meeting ũgĩetha reconciliation, reke Ngai one we nĩ ũgeretie ũrĩa wothe ũngĩhota ũmũthambie nyarĩrĩ. Ona Petro nĩ arĩgete nĩ Jesũ amũringĩrĩria akĩmwĩra reke ngũthambie, mangĩrega rĩ, we nĩ ũgeretie. Do your part. Thambia andũ arĩa Ngai akũreheire, mũkĩhĩngĩcana nao nyarĩrĩ. Ona arata aku rĩ, mathambie nyarĩrĩ. Arĩa ũtarĩgĩte kwaria nao, ndũkĩarie nao, no mere they mean so much thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ndũgetĩkĩre mũndũ eherio mũtũrĩre ũyũ nĩ gĩkuũ atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kaugaga ũrĩa arĩ mwega. Angĩkorwo wĩna kahinda mũthenya wa ũmũthĩ, ko ũtangĩmũhũrĩra thimũ ũmwĩre ũrĩa Ngai anamũtua kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũmũthambie nyarĩrĩ. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twacokia ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩtũririkania atĩ ũtukũ ũyũ wa ruo ta mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũraririkana Easter, nĩguo wakunyanĩirwo nĩ Judas, nĩguo wakanirwo nĩ Petro, na ũtukũ ũyũ noguo woire tauro na ũkĩoya maĩ ũgĩthambia arutwo aku nyarĩrĩ. Na watũririkania atĩ angĩkorwo tũgwĩtaga Mwathani na tũgagwĩta mũrutani, na nĩ wathambirie nyarĩrĩ ciarĩ na gĩko cia arutwo aku, arĩa ega na arĩa matarĩ ega, arĩa magũsupportire na arĩa magũkunyanĩire. Mwathani ũratũringĩrĩria tũngĩtuĩka agũthambania nyarĩrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ.
na no hoere my brother na my sister tokorwo nĩ kũrĩ andũ wanarehe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na nĩ mahĩngĩcanire na magĩtuĩka magĩkinya handũ matiaranagĩria mationanaga face to face hihi nĩ ũndũ wa ũndũ mamekire kana ũndũ wahanĩkire no hoe mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩtũhe courage ya kũhũrĩra andũ ta acio thimũ ya kũmetha ya gũ-seek reconciliation na nĩgetha tũmathambie nyarĩrĩ ihana tarĩ kĩririkano kĩega mũno kĩrĩa tũngĩririkana Easter ĩno nakĩo. Mwathani tweherie tutigane na igo itũ tuige igo itũ aside na tondũ we Mwathani na mũrutani witũ nĩ watũthambirie nyarĩrĩ ũtũhe grace ya gũthambia arĩa matũthũire ona kana arĩa twarĩ ndugu na ona nĩ twahĩngĩcanire nyarĩrĩ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Ririkana my brother na my sister, season ĩno ya Easter Mwathani tuĩka wa kũmũrathima, rathima wĩra wake, rathima biacara ciake, rathima family yake, maũndũ marĩa arakwĩhokera tondũ we hatĩka-inĩ tambũrũkia guoko no tuĩke wa kũmũhatũra tondũ we Ngai ũhatũraga ciana ciaku rĩrĩa marahĩtũkĩra mĩnyamaro-inĩ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristũ Jesũ twahoya na twĩtĩkia, amen. No Ngai arakũiguithia ũthambie nyarĩrĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ ũndũ wa kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe nani. Liz Degwa nĩ ndakena nĩ gũkuona my sister. Ngai akũrathime. Thengiũ mũno ũndũ wa message yaku. Karathi Harun my brother, Ngai akũrathime. Yes, Semien Logai, Ngai akũrathime my brother. Kathe Kate blessed, wĩ kĩrathimo dada yangu, Ngai akũrathime. Karathi Harun ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu. Mũnjĩtaga Mwathani na mũkanjĩta mũrutani angĩkorwo niĩ nĩ ndathambia nyarĩrĩ cianyu thambanagia inyarĩrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtinde thayũ, nĩ ndĩmwendete, mwĩ kĩrathimo na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Asanteni sana, thengiũ.